Mbũtũ ya ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩgĩtongorio nĩ mũnini wa President William Ruto yambĩte kambĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa ĩhungurĩte taũni-inĩ cia Kĩrũgũya, Wang'uru na Kagio thutha wa igongona rĩa kanitha kaunti-inĩ ya Embu. Gũkũ Kirinyaga atongoria a ngwatanĩro ĩno metheete kũgeria kũgarũrĩra kĩrĩa mũtirithania wa Raila Odinga Martha Karua aramathire hĩndĩ ya icera rĩake ciumia igĩrĩ hĩtũku. Hawana mpango ya kutatua shida yoyote. Number three, they have no track record ya kufanya kazi yoyote. Walikuwa wamesema ati Kirinyaga imehama. Nyinyi mumehama, mumehama. Chama yetu Kirinyaga ni gani? Nataka nikuhakikishia kwamba mlima uko imara na wewe na Rigathi Gachagua. Munini wa President atarĩirie kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩmwe ya iria iteithagĩrĩria kũhũnia bũrũri na nĩkĩo maũndũ ma ũrĩmi makĩbangwo nĩ thirikari yake ĩrĩa ĩkoragwo itari-inĩ gũtigĩrĩra andũ a gũkũ matinatigwo na thutha ũthii-inĩ wa na mbere. Vile tulijenga damu ya Thiba hapa, tuko na damu zingine 50 ambayo ni lazima tujenge, tuhakikishe ya kwamba tunaondoa matatizo ya njaa kwa kusaidia wakulima na maji ya irrigation, kupunguza gharama ya mbolea, kupunguza gharama ya mbegu. Ndĩna njamba ĩno rĩ na atongoria angĩ twĩ nao rĩ, kwĩ maũndũ manyu mangĩhĩtana thirikari-inĩ yake, maũndũ manyu tũrĩmaroraga ta iria rĩrĩ riko. Andũ aya matũrore wega nĩguo tũhote gũikaraga tũhũniĩ na theri. Ndĩhoyagwo ũhoro nĩ ũhoro wa ma. Watu wamesoma, kazi ndio wamekosa na pesa mfukoni, na ndio maana tunarudisha pesa wapi? Kwa mfuko. Atongoria aya mokĩrĩire ang'ethanĩri ao a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja arĩa maugĩte maũndũ marĩa marahe ũritũ ihinda-inĩ rĩrĩ ti ma bata na matingĩteithĩrĩria bũrũri kuma irima-inĩ rĩa gũthua kwa wonjoria. Ndani ya Azimio hakuna ajenda, hakuna nia ya kuinua Mkenya. Kupigia William Ruto kura ni kujipigia kura, ndio bei ya kahawa, bei ya majani chai, bei ya mchele iweze kupanda. Tumekubali mambo ya kutengenezewa NHIF, ndo wale ambao wamelemewa kabisa wawe wakishughulikiwa na serikali. Ithuĩ tũroma na kanda ĩno nĩ tũtuĩte nĩ William Ruto 100%. Tumekata shauri na tumeshona kwamba rais wetu tarehe 9 mwezi wa 8 atakuwa William Samoei Ruto. Ngwatanĩro ĩno ĩthiĩte na mbere na kwendia arĩa othe marũgamĩte na kĩama kĩa UDA gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya arĩa maugĩte nĩo itugĩ cia mũnini wa president matũũra-inĩ nĩguo angĩkomba thirikari ndakanakoragwo na ũritũ wa gũkinyanĩria mĩbango yake. Thutha wa ihinda rĩa kambĩini kũhingũrĩrwo, ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩhũrĩire cabi kambĩini ciayo gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya kũrĩa ĩranĩire o ta ũrĩa kura cia gũkũ cirĩ cia bata kũrĩ o noguo maũndũ mao makoererwo na ũritũ wona mahotana. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Gathoni Wanjĩhia.